Githomo kia mbere guthoma kuma marua ma Hibirania 3 kamuhari ka 7 nginyaga 14. Kwoguo o ta uria Roho Mutheru oigaga, umuthi mungiigua mugambo wa Ngai mutikae gutuika andu aremi mataiguaga, ta uria maithe manyu matarie riria mokiriire Ngai, ta uria matarie muthenya uria mari weru-ini riria mamugeririe. Meku weru-ini ni mageririe, ona akorwo ni monete ciiko ciakwa itena ria miaka 40. Ni undu ucio ngirakara ni undu wa andu acio, ngikiuga atiri, aya ni andu matũire mari aremi na gutiri hindi maiguaga maathani makwa. Ngikirakara na ngihita ngiuga atiri, matiri hindi magatonya bururi-ini kuria ingikamahe uhuruko. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩmenyererei gũtikae gũkorwo kwĩna mũndũ wĩna ngoro njaganu na itetĩkĩtie gatagatĩ-inĩ kanyu, nake akĩyeherie kuma harĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Kaba mũmanagĩrĩrie inyuĩ ene o mũthenya rĩrĩa rĩothe ũgwĩtwo ũmũthĩ, nĩgetha hatikagĩe ona ũmwe wanyu ũgũtuĩka mũndũ mũremi ũtaiguaga ni undu wa kuhenererio ni mehia. Amu turi a ngwatanĩro ĩmwe ya Kristo, angĩkorwo ni tũgũtũũra tũrũmĩtie mwĩhoko ũrĩa tũtũire naguo kuma o kĩambĩrĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ũmũthĩ narĩ korwo mwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani. Ũmũthĩ narĩ korwo mwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani. Ũkani tũgathe na tũkumie Mwathani, nĩ tũmũturĩrie indu Mwathani ũcio mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ ng'ondu ciake iria atungataga na guoko gwake. Icokia. Ũmũthĩ narĩ korwo mwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani. Ũmũthĩ narĩ korwo mwaigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu ũmũthĩ, ta ũrĩa mwekire kũu Meriba na Masa hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe. Icokia. Ũmũthĩ narĩ korwo mwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani. Ndatũũrire ndakarĩte mĩaka 40 nĩ ũndũ wa rũciarwo rũu, nĩ ũndũ nĩ rwaregete kũmenya njĩra ciakwa, na niĩ ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Icokia. Ũmũthĩ narĩ korwo mwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ũmũthĩ tigai kũmia ngoro cianyu, no mũgĩthikĩrĩrie mũgambo wa Mwathani. Haleluya. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:40 nginya 45. Nake mũndũ warũarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi agĩũka kũrĩ Yesu, agĩturia andũ akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩenda no ũhote gũtheria there. Nake Yesu akĩringwo nĩ tha, agĩtambũrũkia guoko, akĩmũhutia akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngwenda gĩthere. Na ihinda o rĩu mũrimũ ũcio wa ngothi ũgĩthira, nake agĩthera. Nake Yesu akĩmũkaania na hinya mũno, akĩmwĩra ainũke o narua. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, menyerera ndũkere mũndũ. Thiĩ ũkarorwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ũrute igongona rĩrĩa Musa aathanire, nĩgetha andũ othe mamenye atĩ nĩ watherio. No mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩambĩrĩria kũheana ũhoro ategwĩtigĩra. O kinya Yesu akĩremwo nĩ gũcoka gũtonya itũũra thĩinĩ, akĩonagwo nĩ andũ.
Handũ ha ũguo akiuma kũu agĩthiĩ kũndũ gũtarĩ andũ, nao andũ makĩmũkora kuo moimĩte kũndũ guothe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo arĩ muuma andũ na arĩ na ngoro yaiyũrĩtwo nĩ tha. Maũndũ mothe ekaga na wendo, ona kũhonia mũndũ warũarĩte mangũ warĩ o wendo. Wendo ũkĩrũgama ithenya rĩa mũrimũ na gĩconoko na gũthutũkanio. Ona rĩu Yesu nĩarenda gũtonya mũtũrĩre-inĩ witũ atũteithie. Na ithuĩ nĩtũkĩororoie ngoro citũ nĩguo tũhote kwamũkĩra ndũmĩrĩri yake ya gũtũkũra na ya gũtũhonia, nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke a kũhũthĩrwo nĩ Kristo gũtambia wega wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.